Na nona nona gĩtĩ kĩu kĩa deputy president mũthenya ũmwe wa mĩthenya kĩu tamenya no gĩgacoka na Rigathĩ. Aya. Gĩtĩ kĩa deputy president thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kĩho na nĩ gĩgacoka. We. Ndakang'ane na maũndũ maingĩ. No wĩ deputy president rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũrenda? Atirĩ. Kuma deputy president ũgĩthiĩ president. Eh? Tondũ Rigathĩ rĩ, tiga rĩu na arĩa mamũmenete kana arĩa moĩ ũru wake, kũrĩ andũ angĩ matoĩ ũru wake, moĩ wega wake, na angĩ nĩ moĩ ũru wake no akĩheo kibali kinya ũrĩa wĩna ena ũru thĩinĩ wa ngoro yake, ona angĩ nĩ ũndũ wa kũigua kana kwĩrwo, no mekũmwetha mamwende mũno tondũ yohetwo kiba Kibali. Kibali. Koguo hena mũthenya ũroka, eh? Gĩtĩ kĩa Rigathĩ gĩcoke. Ũkona o rĩmwe nĩ gĩacoka. Ĩĩ, na ũhoro ũcio ndĩ naguo mũno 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 kuma ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩ Tuesday. Ũhoro ũcio wokire Sunday ndĩ kanitha-inĩ. Nĩguo ndaiguire kĩũndũ Ngai akĩnjarĩria, Rigathĩ nĩ agacoka deputy president. No korwo kwĩ mũndũ ũgakorwo e mwega Rigathĩ ihinda rĩ moritũ marĩa aragererio rĩ, na bado ndagereirio, nĩ ekũgererio moritũ-inĩ maingĩ, nĩgetha rĩrĩa Ngai akamwambararia rĩ, nĩ akamenya haha nĩho harehaga thĩna kũrĩ wa Kenya, aya nĩo moraganaga, aya nĩo maiyaga mbia cia mũingĩ, nĩgetha wa Kenya matikarũe na matikahĩtanie rĩ. Koguo no kinya Ngai ambe amũgerie mwaki-inĩ wa ruo, nĩgetha athiĩ thirikari-inĩ maũndũ macio mothe nĩmo agakorwo akĩrũĩrĩra mũkenya. Koguo rĩ, nĩ agakorwo na yani nĩ agakorwo na kĩũndũ gĩkendo nĩ andũ mũno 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 mũno, na kibali kĩa Rigathĩ ti kĩa 2027 tu atĩ gĩcoke gĩthire. Aca, nĩ kĩnene mũno, nĩ kĩnene. Ĩĩ, na gĩgatigĩrĩra kinya ũthamaki nĩ woka gĩkũyũ-inĩ. That's Kibali very gĩake interesting. gĩgatigĩrĩra ũthamaki nĩ wacoka gĩkũyũ-inĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Nona andũ aya twaragia ndũmĩrĩri, tũkaheana ndũmĩrĩri ya Ngai na ti maũndũ makwa, amwe makagwĩtĩkia na angĩ makaria ũru, hatirĩ na thĩna, aria. No kwĩna mũthenya ũroka na inyuĩ mũgĩthura Rigathĩ wa Gachagua deputy president, nĩ ona gũtirĩ agakorwo amwĩrĩte. Ehe. Nĩ andũ makauga nĩ tũrakwenda. Ĩĩ. Gũgakorwo na kĩũndũ we kĩa mũthemba. Ĩĩ, gĩtĩ gĩake thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kĩho. Ĩĩ, kĩho nĩ kĩronekana kĩho na gĩtĩ kĩu nĩ gĩgacoka. Mũtungatĩri, tũrĩ o hau rĩ, ngwĩciria ũmũthĩ meciria makwa me nĩ ndakwĩra, I'm very traumatized nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa Karau. Mũtungatĩri, kwanakorwo kwĩna ithurano nyingĩ, by elections iria tũkoretwo tũkĩona, kwĩna kũrĩa gwĩtagwo atĩa, Emurua Dikirr, kwĩna ithurano nyingĩ mũno cirekirwo, no rĩrĩa gĩthurano gĩekĩka tĩri-inĩ wa mũgĩkũyũ, gũgakorwo kwĩna andũ maroragwo, kwĩna goons ciratũmana, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahanĩka. Hihi mũtungatĩri, nĩ kĩĩ kĩũru na mũgĩkũyũ? Mũgĩkũyũ, nĩkĩ kĩrarĩa mũgĩkũyũ? Okay, rĩu rĩ, niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ, nĩ twerire andũ atĩrĩrĩ, mwaka mũthiru na ũcio ũngĩ, kwĩna hĩndĩ ĩroka andũ aitũ manjie gũkanĩrĩra, nona o enyewe kwa enye, Enyewe kwa enyewe. Tondũ andũ arĩa mararĩ oro Karau na maroraganaga ti Njaruo kana Kalenjin. Andũ arĩa maroraganaga nĩ Agĩkũyũ gwa Gĩkũyũ. Kwa Gĩkũyũ. Gwa Gĩkũyũ. Koguo rĩ, tũtirĩ tũrakinya hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩtie 2022 atĩ kwĩna hĩndĩ ĩroka ithuĩ enyewe tũrĩe thĩna mũno nĩgetha tũnyitane, tũrũe kinya ithuĩ tũkinye handũ tũkanĩrĩre ithuĩ enyewe kwa enyewe, twambĩrĩrie mbara, twambĩrĩrie kũrũa, twambĩrĩrie kũrũa. Nĩwona rĩu rĩ, ihinda rĩu rĩ rĩtirĩ rĩrakinya wega, nĩrĩkwĩyumĩria. Koguo nĩ tũkũrũa mũno ithuĩ Agĩkũyũ, no mbara itũ, no njuge Ngai arotũteithia atuonie njĩra ĩngĩ tũngĩgera, ona gũtuĩka mbara itũ rĩ ĩgakorwo ya kũnyitithania Agĩkũyũ matuĩke kĩndũ gĩkĩ Kĩmwe. Tondũ ithuĩ kĩrĩa gĩgatũnyitithania ti kũhoerwo. Aca, Agĩkũyũ matirabatara mahoya, ti othe marabatara mahoya. Angĩkorwo ũrahoya haha ũkona kamũndũ gakũrumĩte rĩ, na nĩ kũhoya ũkũhoyaga, na ti make na ti kanua gake ũrahũthĩra, mũndũ ũcio agakũruma. Koguo kwĩna hĩndĩ ĩroka na nĩ tũgũkorwo na ihinda iritũ mũno, no ihinda rĩu iritũ rĩ Nĩho hegũciarĩka ũthamaki. Ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Gachagua akĩ-declare ũyũ mũtikahutie, ũyũ nĩ outcast. Nĩ ũraiguire Moses Kuria rĩu etĩtwo outcast ya rũrĩrĩ. Na ndĩronire Moses Kuria apostĩte kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, agakiuga rĩu mũtongoria areta Gachagua mũthamaki witũ wa rũrĩrĩ, nĩ auga ndĩ outcast, koguo ndoka kwĩ inyuĩ ndũrĩrĩ mũtikandege. Na nĩ ndĩronire Gachagua akĩaria na ũndũ ũcio ũra take my attention, akiuga mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ arabangĩrwo gũkorwo akĩeherio nĩgetha gĩtĩ kĩu kĩa deputy president kĩheo mũndũ ũngĩ, na akauga ona tũkĩhũraga mission itũ reke ĩkorwo ĩ rĩu mamwĩtaga Kasongo president, no Kindiki ndakahutio. Hihi mũtungatĩri, nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa ta rĩngĩ Agĩkũyũ gũcokanĩrĩra, tondũ ona atongoria a Gĩkũyũ nĩo maretha Gachagua, nĩ arauga nĩ maramwetha ũtukũ wa Mũmbi, nĩ aconfirmĩte kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na akauga nĩma nĩ ngoretwo ngetha mũndũ ũgwĩtwo Gachagua? Rĩu rĩ, niĩ ndikwenda kũmenya icio ũrĩa methanaga, tondũ ndiũĩ. Niĩ ona ũngĩnjũria ũhoro wa siasa ndiũĩ. Andũ monaga ta ndĩciũĩ, tondũ niĩ nĩ Ngai ũnjaragĩria, no niĩ maũndũ mau ndimamenya, ndimamenyaga. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, wa mbere, Kuria nĩ gũthira arathira gĩciaca. Wona na ũhoro wa Kuria nĩ ndĩwarĩtie mũno, na tondũ ndanyendete mũno rĩ, anyendete hani na nahenia mũno, na ndĩmere atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũnabii wa Ngai, Prophet Maina wa OTC. Niĩ ndũkanahenie. Nĩwona ũngĩhenia, Ngai no agakũririkania. Na Akũhenirie atĩa? Ndikwenda kuga ũrĩa ahenirie. Agĩte kũhenio merĩ, na ndimũthũire, ndĩmwendete mũno, tondũ nĩ ngũmũtĩĩa ta baba, no rĩrĩa ndaheanĩte ndũmĩrĩri kwĩna ũru ũkũmũkora rĩ, mĩeri 3 ĩkiuga nĩ gũthira ĩna hau ũguo rĩ, nĩ gwakorirwo nĩ ũru, akĩrwara magũrũ. Nona nĩ Ngai wamũiguĩrĩire tha, tondũ ona Ngai anjarĩirie niĩ ũndũ wa mũndũ, nĩ ndĩmũhoyagĩra, nĩ twahoyaga mũno. Ona agĩũka okire rĩ, auma kũrĩa arĩ thibitarĩ, okire agĩbanga mahoya kũrĩa Thĩka, nĩguo akiuga we ekwenda gũikara Ngai-inĩ na ndekwenda maũndũ maingĩ, tondũ nĩ twamũhoyagĩra. No agĩcoka agĩkinya handũ akĩriganĩrwo nĩ ũrĩa arĩ rĩu rĩ. Kũrĩa rĩu arorete gũthira gĩciaca, na nĩ gũthira biũ gĩciaca, nĩ kũigua mũkaiguaga kwarĩ mũndũ wetagwo Kuria. Na niĩ no ndĩmũthaithe mũno, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Kuria ũtanathira rĩ, ehera kũu ũrĩ. Nĩwona andũ acio ũnyitanĩte nao megũkũnina biũ gĩciaca, na to Kuria wika, ona andũ ta Wamũmbi. Niĩ no njĩre Wamũmbi, niĩ Wamũmbi niĩ ndamuonete mathiko-inĩ, mwanake mũnini mũno, no ndiũĩ ũgĩ ũcio arutaga kwa gwetha goons. Njuge nĩ mwanake mũnini mũno, na mwanake ona ndiũĩ ũrĩa gũthiaga, na niĩ ndakĩrĩ thũ yakwa, no nĩwona Kuria, wa Mũmbi, wa Mũratha, na angĩ itekũgweta, me hau ũguo ũguo ũguo, nĩ magathira gĩciaca. Nĩ kũigua makaiguaga kana maugage nĩ niĩ ndarũgamĩte hĩndĩ ĩna, tondũ mũndũ ũrĩa menake na kũrĩa marĩ mabangĩirwo gũthira. Nĩ kũninwo maraninwo gĩciaca, na kuona gĩtĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno. Na niĩ ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa roho kana ũnabii. Njoke njuge ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Kindiki rĩ, Gĩthure Kindiki rĩ, ti hĩndĩ twawaria. Yeah, true. Ndanjirie kwaria o rĩrĩa ehĩtaga na akĩhumbĩrwo nĩ bendera, na andũ makĩoya ũhoro ũyũ tarĩ itherũ. Ti itherũ. Kindiki arathirĩra na siasa hau. Na niĩ no njĩre Gĩthure Kindiki, ndĩmwĩre rĩngĩ, tondũ nĩ njũĩ ona andũ ake nĩ maiguaga ngĩaria, no matingĩmwĩra. Ona no kũrĩ ahunjia me hakuhĩ nake, matingĩmwĩra harĩa arĩ. Gĩthure Kindiki, niĩ ndikwaria ũrĩa Rigathĩ arauga, no nĩ nguga to niĩ ndakĩanjirie kwaria tene. Korwo Gĩthure Kindiki Ngai amũteithia rĩ, agĩrĩirwo aricaini gĩtĩ kĩu, tondũ gĩtĩ kĩu nĩ kwehererio arehererio, na ekweherio na gĩconoko, na ũndũ ekũmenwo nĩ andũ ao. Ekũmeneka mũno. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ kĩretha arenda kweherio rĩ, kĩrenda kũnengerwo Mũgĩkũyũ deputy president. Nĩ hamwe niĩ nĩ njũĩ nũ. Tondũ niĩ Ngai nĩ anguũragĩria. Na rĩu ũndũ ndahota kũgweta mũrehe maũndũ rĩ, niĩ nĩ ndĩramenya nũ. Na mũndũ ũcio atongoragia Kiambu. Na no mũkanjĩra haha. Na Gĩthure Kindiki korwo wathikĩrĩria mũnabii wa Ngai rĩ, niĩ no ngũteithie mũno, no ngũteithie mũno. Ona gũtuĩka no mũngĩgĩcoka rĩ, ona mũngiuga nĩ mũrenda gĩtĩ rĩ, mũrenda thirikari 2027, mũgũkorwo mwĩna ihinda iritũ mũno, iritũ mũno. Koguo rĩ, Gĩthure Kindiki niĩ no ngwĩre ũka na gũkũ, thiĩ ũnyitane na Rigathi tondũ nĩ wakunyanĩire mũrũ wa nyũkwa. Ũndũ ũcio ndwakenirie Ngai. Ũrĩa wekire Rigathi Gachagua nĩguo Ngai arenda gũgwĩka. Na ndakwĩrire hau kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karen, nĩkuo aikaraga obici yake. Karen we ũhana ta mũndũ ũikaragia mũciĩ ũcio. No thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gĩtĩ kĩa deputy president thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho harĩ we gĩtironekana, gĩ kũraihu mũno na wĩ kũraihu, na nĩkĩo no ũngĩthiĩ kwaria ũndũ wothe gũtirĩ ũndũ waku wĩtĩkĩrĩkaga. Na arĩ korwo deputy president Kithure Kindiki nĩ njũĩ Ngarũiya ndangĩkwĩra ma. Ngarũiya ona ingĩmwĩra ndĩrenda kwarĩria mũthuri ũcio, na nĩ maragia nake. Ngarũiya rĩu nĩ ndagũtũma tondũ mũthuri ũcio nĩ njũĩ ananjigua. Ngarũiya ũthiĩ wĩre deputy president Kithure Kindiki niĩ ndĩ mũnabii na ndamwĩra ũhoro wa ma. Na ndanjirie kwaria o rĩrĩa oire gĩtĩ gĩkĩ mũthenya wa mbere. Nĩ gĩkũmũritũhĩra mũno, ndiũĩ mwendaga kwarĩrio nĩ anabii mahana atĩa. Hiyo kiti wachana naye, enda ulisaini Kithure Kindiki. Hiyo kiti itakupeleka vibaya sana, utakataliwa na watu wenyu. Hiyo kiti itakuhaibisha, wachana naye. Na mimi nakwambia kama nabii, na mimi sio wale manabii wanaendanga wakitafuta pesa na mambo ya Mungu. Mimi sitaki pesa. Jiulize wale watu umewapatia pesa, waende wakafanye kampeni, waende wakasaidia watu, wamekusaidia na nini? Si unisikilize, na mimi sitaki pesa. Kwa sababu hiyo kiti mtu mwingine anapewa Mkikuyu, lakini hata akipewa wanaanguka. Wataanguka tu. Mũtungatĩri, tũrĩ o hau rĩ, bũrũri nĩ ta ũtuĩte matua na andũ aingĩ mũno magakiuga he andũ ndĩronire na gũkũ kwa Baruhia matwarĩirwo na atongoria ao magatwarĩrwo indo maracicinire marauga tunataka kama za Ol Kalou. Kwĩna andũ maracinire? Ĩĩ, maracina ngobia, maracina reflectors icio na makauga ithuĩ ona ithuĩ tũrenda boat, ona ithuĩ tũrenda ngasi ta andũ a Ol Kalou. Hau ndionete. Ngwĩra ũkanjikĩria ngona. Ngwĩra niĩ ndiĩ mũndũ wa social media. Nĩũĩ, ndiendaga kwĩrorera. Ndigatũngane na gĩkonyo kĩa Okirandi. Tondũ ndiendaga kũmũthikĩrĩria. Rĩu nĩ Nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Gachagua akĩhost rũrĩrĩ rwa Kipsigis. Ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, wa mbere rĩ, na niĩ nĩ ngwenda kwarĩria mheshimiwa Kimani Ichung'wa. Tondũ Kimani Ichung'wa rĩ, wa mbere thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ nĩ andũ arĩkũ maragia mbunge? Kimani Ichung'wa, Ndĩndĩ Nyoro, na ũngĩ we wonaga No, niĩ ona ndiĩroragĩra icio Na cia nĩkĩo na mbunge. angĩ matamenyekanaga. Na ngotho wathiĩ mbunge waragia ndũgakire ta aya angĩ. Na Amos Mwago nĩ aragia. Njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte rĩ, wa mbere tiga Kimani Ichung'wa anyitanĩte na mũndũ ũtarendeka nĩ Ngai rĩ, thĩinĩ wa Kimani Ichung'wa thĩinĩ wake nĩ kũrĩ ũtongoria. Na nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra mũno Kimani Ichung'wa. Ũcio ũrona, o ũyũ ũhũragwo, onake nĩ mwanake na nĩ akunyangaga andũ. Ndegũkĩũrio tondũ ciaca-inĩ nĩguo gũthiaga, niĩ ndiũĩ ũrĩa gũthiaga. Mũndũ ũcio thĩinĩ wake kwĩna ũtongoria mũnene mũno. Na ona amenetwo nĩ andũ Kimani wa Ichung'wa, nĩ kũronekana kwĩna ũtongoria thĩinĩ wake, na nĩ kũrĩ o hĩndĩ mũndũ ũcio, arĩkorwo na gĩtĩ kĩnene mũno. Ĩrĩa niĩ Ngai anjarĩirie itoĩ kana nĩ rĩu kana nĩ rĩ, kana nĩ rĩ, kana nĩ rĩ. No nĩ kũrĩ hĩndĩ agakorwo na gĩtĩ kĩnene mũno. No no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndĩmũtare. Tondũ nĩ ta my brother. Kũrĩa arĩ rĩ, kwĩna thĩna mũnene mũno, na ũtongoria wake ndagetĩkĩre ũhakwo gĩko kinya ũthirĩrĩkĩre. Nona tondũ we e mwena-inĩ wa andũ ao rĩ, ena hinya mũnene mũno. Nona na nĩ mũndũ ũngĩendeka, no no Kĩmani ũyũ rumagwo ũmũthĩ arauga nĩ atigana na andũ acio. Kĩmani angĩendeka andũ mamake. Tondũ thĩinĩ wake kwĩna ũtongoria na nĩ mũruti wĩra. Wĩra ya. Ĩĩ. Rĩu hau nĩho tũhũragĩrwo tondũ Ĩĩ. Andũ othe nĩ a Ngai. Ĩĩ. Ona ũcio ũthũire nĩ wa Ngai. Yeah, true. Mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ, nĩ mũruti wĩra biũ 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 biũ. Ũcio tũigĩirwo we nĩ Ngai, kwĩna hĩndĩ yake ĩroka na nĩ gũkorwo ĩ njega mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, andũ aya ndakwĩrire nĩ makahũrwo na matũhũhũ. Mathiĩ kwaria moĩ nĩ wega marauga rĩ, andũ marĩ taũkagwo nĩ ũru mareka atĩa, na nĩkĩo kinya maratwarire mbũti maraconorithio, ngasi maratũconorithio, mĩkondoro maraconorithio, mbia maraheanaga ũtukũ na mũthenya maraconorithio, tondũ mũgambo wa Ngai ndwĩhĩngĩcaga. Nona na gũtirĩ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũ akĩrũa, yani ũrarũa na mũndũ wĩna kibali kĩa Ngai. We nĩ ũgũka na mbia, kana wĩ president, kana wĩ governor, kana wĩ kĩ, ũgũka na mbia, ũke na hinya waku wothe, wĩcirĩtie mbia nĩcio hinya, no mũndũ wĩna kibali ona ũke na mamirioni maigana ndũngĩmũhota. Njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, Ngai ahete Rĩgathĩ hinya, wĩ kũheo hinya rĩ, ĩ ndũkĩheo na maũndũ marĩa ũreka. Kibali kĩu ũranengerwo na nĩkĩo ũrakora kĩama kĩa DCP kĩna kĩũndũ kĩratũma ona mũndũ ũtarĩ ũrakĩenda rĩ, na nona kĩama gĩkĩ makĩlaunch kĩendirwo o rĩmwe, nona. Koguo rĩ, kibali gĩkĩ rĩ, nĩkĩo kĩaheithia ngotho gĩtĩ, kibali. Na Rigathi Ngai amuoete akamũiga harĩa igũrũ, na matingĩonana kinya na Jubilee. Jubilee no andũ erĩ maronekana, kũronekana Uhuru na Matiang'i. Na Matiang'i. Acio no me harĩa na marona bũrũri, mareuria tũgwĩka atĩa bũrũri wagĩre, no aya angĩ gũcoka na thĩ othe me nduma-inĩ. Ona aspirant wao arĩ na kura 198. Haya, na nĩ wega ũguo auga one 198. 198. Haya, ndini ona mweri ti mũthiru, Matiang'i nĩ aranjĩtĩte na ciugo ici ndĩraria rĩ, nocio ndĩramwĩri. Ũramwĩrire. Nocio ndĩramwĩrire na ndĩramwĩra kĩama kĩa Jubilee nĩ ta tawa ũyũ ũtũmũrĩkĩte haha, nĩ mwakanu no ũhumbĩrĩtwo na gĩtambaya atĩa, ũtheri ũcio ndũrateithia andũ, na nĩkĩo ũrona kinya matirahota kumĩra, tondũ kwĩna mũndũ wĩna kibali na memenyerere mũno, mwisho mwisho makarigia DCP, makarigia DCP. Kĩama kĩu nona ũmũthĩ Uhuru angĩkĩeherera aiga rĩu ndikenda kũigua ũhoro wa ũtongoria, kĩama kĩu mĩeri 3 ĩkiuga nĩ gũthira kĩgĩkorwo gĩ gĩthiru, Jubilee. Nona tondũ nao rĩ, nĩ ahumbĩre na metoro na gũtirĩ ũndũ marona meciria ma thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, nĩ ndĩrona kĩama kĩa Jubilee na kũu kĩna mbara nene mũno. Kwĩna mbara. Nderire Matiang'i, Jeremiah Kĩoni nĩ endaga gũka gũthoma gwitũ na ngĩmwĩra, no tondũ okorwo matiĩtĩkagia roho wa Ngai rĩ, kwaga ũtheri ũcio rĩ, nĩ maronire oro karau. Niĩ ona ndĩramenyire kũrarĩ na mũndũ wa Jubilee kũrĩkĩtie gũthurano cigĩtangathwo. Niĩ ndiroĩ. Ona thaa ici ndũĩ etagwo atĩa. Ndiũĩ, kwaria ma mbere ya Ngai ndiũĩ, tondũ kibali kĩna mũndũ ũyũ ũmwe. Koguo ngwenda kwĩra Jeremiah Kĩoni atĩrĩrĩ na Matiang'i, nĩ mũrĩte raini ĩrĩa mũgerete rĩ, tikuo Ngai arĩ. Kĩrĩa mũrateng'erera na gũkũ rĩ, kĩu tikĩo Ngai arenda, nona. Na nĩkĩo ũrakora mũikarĩte ta andũ me nduma-inĩ, mũikarĩte ta andũ atukanĩre, tiga hena kaũtheri ka Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i. Uhuru angĩehera, kinya Matiang'i nĩ ekũingatwo kĩama kĩu. He. Koguo kũgĩa mbara ĩtarĩ yonekana. No mũkire ndĩmũhoere. Mũtungatĩri nĩ wa Mũke ndĩmũhoere na ndĩmuonie njĩra. Koguo njuge bũrũri witũ mwambe mwĩtĩkĩre ona president hata yo kubali Rigathi Gachagua ndio ako na kibali. Kithure Kindiki, kubali tu Rigathi Gachagua ako na kibali cha Mungu na mkubali hivyo, si hata Nani alisema anaitwa nani huyu? Anaitwa Sudi. Na wewe Sudi, wacha nikwambie Sudi, wewe unajua wewe umekuwa na pesa, unaona watu wote ni kama hizo pesa zako. Kuna siku uliongea ukaongea kuhusu Reverend Dorcas bibi ya Rigathi. Sasa wewe unashindwa kwenda, si ulikuwa Orokarau? Wewe unalemewa na kiti, unaenda kuongea mambo ya bibi ya Rigathi Gachagua, ati sijui kama huyo ni pastor ama ni reverend ama bishop, hujui wewe. Siku ya kuwekwa mafuta hukuona ukajua, si ulijulia hapo? Na unasikianga tunamuitaga reverend, eh? Na unasema ujui, eh? Hata usikiangi. Na hivyo ndio naona Kenya inaharibika, kwa sababu watu wa Kenya wanasema ile kitu inawafinyilia, wewe unajifanya huoni, eh? Wewe unafikiria ukileta hizo vitu zako Wakenya wametosheleka, lakini Sudi, wacha nikwambie, hizo pesa zako kuna siku inakuja Mungu atakuchapa kiboko. Si unasemanga uogopangi? Wewe unakuanga na uoga sana. Ni pesa tu imekuweka hiyo, unaonekana ni kama uko na hiyo kiburi yako. Mungu atakuja kuimaliza, na hatutaenda sana, hatutaenda sana. Mujichunge sana, ile serikali inakuja. Kwanza wewe utakuwa kitini au utakuwa kwa kiti mkiwa na huyu mwingine anaitwa nani? Murkomen. Murkomen akorwo eki CS wa internal niyo security. Ndimamenyaga, ndiendaga kumamenya. Koragwo nĩ Hata CS. yeye, wacha nikwambie Murkomen. Si unashindanga, unajua ukisema gunzi gunzi gunzi, na wewe ndio umesimamia polisi na unajua kila kitu na unasema ujui. Ushinda ukiita Rigathi Gachagua huyu mkabila, wewe ndio mkabila. Na wewe Sudi, uachane na Pastor Dorcas. Sasa umeshindwa kupigana na Rigathi, umelemewa na kupigana na Senator Methu. Sasa umeenda kwa wamama, si afadhali ukuje kwangu, eh? Sisi ni wachungaji. Hata kama unijui na hata ukinijua utasema sijui kama huyo ni pastor, sijui kama huyo ni mkulima, na uko na macho unaona hii ni kireba, na unasema ati ujui, ujui. Sasa wewe unasema ujui Pastor Dorcas ni nani ama pastor? Mbona hukutaja bibi ya president? Si walikuwa naombaga na Reverend Dorcas, eh? Hii Kenya wamezunguka na maombi. Si ukiuliza Lecho, kwa sababu mlikuwa mnaombea nchi, ni nini ilifanyika ukawacha? Sasa unakuja kuingilia mtu mwingine. Sisi hapo hatutoki, na kwa sababu ukizunguka unaenda unaambia watu lazima tuchague serikali na unasema ni two term. Ni vizuri ujue mpaka kuna wachungaji wa one term, na sisi tuko, eh, eh, tuko, eh, na tunaomba sana. Unaona serikali ingine inakuja, wewe utaona na huyo Murkomen. Murkomen kila saa ni kushinda ukisema gunzi gunzi. Rigathi nitakushika, nitakushika. Huyo mkijaribu kumshika, Kenya itashikana. Wacha nikusaidie kama nabii. Wachaneni na yeye kabisa. Wachaneni na yeye. Kenya itachomeka. Eh, mimi nakwambia kama nabii. Hiyo mambo watu wanauawa, watu wanapigwa, Murkomen uko hapo. Sasa wewe Murkomen, kama umelemewa na hiyo kiti, sasa nakwambia kama mchungaji, Bishop Prophet Maina wa UTC, watoto wamekufa wengi sana. Kama hiyo kiti ulipewa kiti kubwa ukuliko, si ulisaini hiyo kitu ipewe mtu mwingine? Hata afadhali ipewe Kimani Ichung'wah. Eh? Afadhali ipewe Kimani Ichung'wah. Eh? Hata ama ipewe nani? Wa Muratha. Eh? Si wa Muratha. Kawanjiku. Kawanjiku, Eh? Hata Kawanjiku anaweza pewa. Eh? Ama mpatie Methu muone kazi vile inafanyangwa. We kila saa Murkomen. We ulisema watoto wapigwe risasi. Eh? We unajua ile mambo yote mnafanya, lakini wacha nikwambie, macho ya Mungu yanawaona. Ile kitu yote mnafanya, mimi naambia kama nabii, mtakuja kulia. Na mjichunge sana. Eh? Serikali ingine inakuja, mjichunge msiende jela. Kwa sababu ile damu imemwagika bado inalia. Itawalilia kwa masikio yenyu, italilia mpaka watoto wenyu. Na mimi nawaambia kama nabii, siku inakuja, siku inakuja Murkomen. Eh, huyu mwingine anaitwanga nani? Eta kwa Teugi, Douglas Kaja. Ucio nĩ wa borithi. Wa borithi. Mm. Eh. Douglas Kanja, mwathani agocwo. Ũmenye wĩ Mũgĩkũyũ na ũrũgamĩrĩire borithi, ruta wĩra ũgitĩre andũ anyu, ũgitĩre borithi, thakame ndĩgaitĩke, Ngai agakũria thakame ĩyo nĩgetha nginya Rigathĩ atige gũtinda akĩnegena nĩ ũndũ waku. Na ndiraria ũguo nĩ ũndũ wa Rigathĩ, no no ngwĩre tondũ Ngai nĩ onire arĩ wega ũheo gĩtĩ kĩu, niĩ ngĩkũhoya ma gĩtungatĩre ũrĩa kwagĩrĩire, Wakenya makene, ũgitĩre andũ anyu, ũgitĩre bũrũri wothe, na Ngai nĩ egũkũrathima. No thakame ĩgĩthiĩ na mbere na gũitĩka, Douglas Kanja witũ, ona tũkĩaria Gĩkũyũ gĩkĩ, Ngai witũ nĩ agakũria tondũ nĩwe ahete, mũheagwo hinya ũcio nĩgetha mũhote kũrũgamĩrĩra Wakenya, tondũ kuma harĩ Ngai andũ arĩa mena hinya mũingĩ mũno ningĩ nĩ inyuĩ, tondũ nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo bũrũri mũteithĩtio nĩ Ngai. Koguo Ngai amwĩke maũndũ mega, na inyuĩ borithi, borithi arĩa mũhũthĩkaga na njĩra ĩtagĩrĩire, niĩ no ndĩmwĩre mũtige. Ta rĩu rĩ, ndĩronire kũrĩa Oro Karau kinya thigari igĩrĩ ndĩronire kinya ũngĩ araumĩra prado-inĩ haha igũrũ, nĩkĩ ararathaga? Ko ũrarathaga rĩera mũthuri? Ona ndirona hena andũ ndaingĩra ngari aimĩra haha igũrũ na arathũkia. Ngwĩciria ũcio ndaraingĩra ngari ĩcomokagĩrwo haha igũrũ, ngwĩciria nĩ rĩa mbere ũcio mũthiga nĩ ta vitu, nĩ ta nĩ ta mũndũ ũra act video na ti video ũkonekana nĩ wana ũreka. Nona kana wĩ mũthigari kana wĩ mũgĩkũyũ kana ũrarĩ ũ, ũguo ũrekaga ũcio nĩ wana. Kura rĩ, gũkua na mũhuko rĩ, kura nĩ ĩrabatara kũrangĩrwo gũkua na mũhuko? We na ndũrathuranaga rĩ, ũrathiĩte na prado hau gwĩka atĩa? Prado ici rĩ, ciraumaga kũ? Na andũ oro Karau, Ngai amũrathime atĩ nginya mũrahũraga thigari mũkamacaji kinya ngari ngari-inĩ ciao. Nacio nacio thigari icio irarĩ njega. Ĩĩ, acio mararĩ ega nĩ maretĩkĩraga. Ĩĩ, tũtiũkĩte Nona mũthigari tũrĩa- wĩna uniform rĩ, nona ũcio acainĩtwo akorwo ta rĩngĩ akĩrehe ũgitĩri, na uniform ĩkoragwo ya kwa identify ũyũ nĩ mũthigari. Koguo haha hena kĩrĩa rĩu aya angĩ matararĩ na uniform, acio nĩo marokĩte gwĩka Acio nĩ kĩrĩa. marahĩtirie mũno na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire na andũ maronire ũru kũu, ũru ũcio ũromũcokerera na no mũcokerere na hinya mũno. Na prado ĩyo no kũheo mũrahetwo, mũthiaga patrol magũrũ? No kũheo mũrahetwo. Wacoka wathiĩ gũthigitha andũ atĩ kinya mũkiuga nĩ mũkũnyita, inyuĩ ndaiga marauga mana makũnyita methu. Na methu ndĩronaga ĩkũu, arathiaga ageithĩtie thigari. Ũkarigwo kaĩ mwethaga methu ũrĩkũ? No gũtigwo kĩũria. Matingĩmũnyita. Maũndũ mau mũreka, reke ndĩmwĩre, thigari citũ, na ndĩronire kwĩna mũthigari ũraria mũno. Nĩ muonete? Kuo ũraria mũno, ndirĩ aretwo. Kinya nĩ arera mũru comment. Ithuĩ tũtikũraga andũ. Ĩĩ. Mwena cuti ũguo mũrenda tũtigwĩka. Koguo niĩ njuge thigari, tigai gwĩka maũndũ maya mũrerwo mwĩke nĩ anene aya. Mũmenye muoyo nĩ wa Ngai, mũmenye muoyo nĩ wa Ngai, na rĩrĩa muonaga muoyo ũcio nĩ mũkorio nĩ Ngai. Mũciari ũcio watigwo akĩrĩra nĩ ũndũ wa mwana ũcio rĩ, we wĩna mũcinga, wĩna bengũ, wĩna hinya wa kũmũnyita na ũmũtware borithi, no ũkona wega ũmũrage. Andũ aitũ a media mũramahũrire, mũramathinĩkania, mũrameka maũndũ moru, marate indo ciao, atĩ rĩu nginya haha mena thimũ cia kũhoya nĩgetha tuĩke video na kamera. Ona gũtikĩrĩ. Kinya kamera cirathi, amwe me thibitarĩ. Yani bũrũri ũyũ, yani no kinya ũkue nĩgetha ũheo mbia. Ũrai kamera iria cirekire atĩ ona inyuĩ wa Kenya arĩa mũtũthikagĩrĩria, angĩkorwo wĩna kĩrĩa, angĩkorwo nĩ ũtũthikagĩrĩria, nĩ ũtwendete, ũngĩhũrĩra mũndũ ũyũ thimũ, tondũ nĩekĩra namba yake hau, uge nĩ ũkũmũgũrĩra kamera, na acio angĩ ona arĩ magĩe kamera ithatũ, tondũ makoragwo marĩ andũ aingĩ, magĩe na ithatũ tu ĩ, mũndũ agakĩoya rita rĩake rĩake. Ngai nĩ ekũmũrathima. Amen. Wa 1000, wa 2, wa 3, wa 4, 5, we ũnyendete ugaga nĩ ũthikagĩrĩria rĩ, rĩu ũmenye rĩu nginya nyamũ cia kuoya nĩ cia kũhoya. Rĩu ona ndĩramateithia na ĩno yakwa thimũ rĩrĩa itarĩ kuo, nĩ ũndũ ndinathiĩ oro karau, niĩ thiaga ũtathuranĩtwo. Wĩra wakwa nĩ gũita maguta ũtukũ na kuoha. Kuria ndĩrakuohete na mũkanda ũguo, ngaũgatha, ngagucia wa mũmbi, ngaũgucia ũguo. Acio othe nĩũĩ rĩingĩrĩro rĩa oro karau. Ndambire kwambĩka ihoya hau rĩingĩrĩro rĩa oro Karau. Ĩĩ, ndambire ngĩita maguta hau na ihoya na kũmahĩngĩca nĩ meciria. No rĩu rĩ, gũtigũkĩũrio tondũ twakĩaria rĩ, nĩ mugaga anga mũndũ ũcio arathagĩra andũ, ĩ ithuĩ atũrathagĩra. Niĩ ndimũrathagĩra ũru. Na rĩu kũmwĩra mũtige kũraga andũ rĩ, nĩ ndauga ũru? Aca. Tigai kũraga andũ. Ĩĩ, na mbia. Mr President Ruto, we ndio baba wa hii taifa. Mtu wote, wale wote ulipea pesa wakafanya kampeni na wao kuja na kiti, walikuja kukuletea maneno, wote waambie warudize pesa kwanza. Hao Wakikuyu wote warudize pesa, wote warudize, kwa sababu walikuwa na kudanganya. Walikuwa naenda kukula maisha huko Naivasha na Nakuru, wanakudanganya. Ah, unajua Mr President, wacha mimi nikusaidie, na hakuna mtu mwingine anaweza kuambia ukweli ama unabii ya ukweli. Mimi Prophet Maina wa UTC, wacha nikuambie President, ujue wewe uko na wale watu waliharibu serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, hata kama wewe ulikuwako, lakini tumekusamehe. Hao watu waliharibu serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, ujue hao ndio wako kwa serikali yako. Vile walifanyia Uhuru ndio wamekufanyia. Wacha nikwambie, kama unataka usaidike, fukuza Murkomen, mtoe kwa hiyo kiti, toa Sudi kwa hiyo kiti. Hawa wengine Wakikuyu wako hapo, sitaki kuwataja sana. Huyu anaitwa nani? Huyu mama anapigaga makelele. Hao wote waondoe kwa ofisi yako. Sikiliza Wakenya, kwa sababu wanakuja wanakudanganya, wanakuambia Wakenya wanataka hii, na saa hiyo wanagojea ile pesa itatoka, wanaipiga ndani? Kupiga ndani ni kufanya aje? Si wanagawa? Oh. Eh? Wanakula 3/4, quarter inapelekewa wale. Eh? Hao watu wote ni waongo. Hata hao watu wote ni waongo. Mr President, wachana na wao. Kuja nikupe ujumbe vile Mungu alikwambia ukiwa deputy president. Usipofanya hiyo, usipofanya hiyo, hii kiti inaenda 2027. Na kama utarudi, ujue ni kuimba mtaimba. Na ukirudi, malaika Mikaeli ako na wewe. Baada ya miaka 2 tukiingia mwaka wa 3, utaresign. Utapelekwa na mambo, wacha niwachane na hiyo. Kuna mambo itakukimbiza hata wewe utaamini. Kwa hivyo Mr President, wewe ndio baba wetu wa taifa, ni vizuri ondoa hao watu wote, tafuta watu wengine ufanye kazi nao. Hiyo mwaka moja imebaki, si ndio? Si mwaka Mwaka moja? moja, ya. Na Mungu atakubariki. Na watu ndio wanakuharibia jina. Na walikuja wakakudanganya, wakaharibia Uhuru jina, wakuonyeshe ati wanakupenda, ati mko pamoja. Saa hii vile mnaongeanga na wao mkiwa State House, wakiwa na huku nje, haongeangi hivyo. Wanasemanga vibaya sana. Wanaongea mambo mabaya kukuhusu sana. Kwa hivyo hauna wafanyikazi. Na wale unafanya kazi na wao, hawa hawezi kubali, hawezi wakakubalia waende State House, wanafunga milango hivi, wamekufungia hivi. Kwa hivyo mimi nitakuombea Mungu tu, lakini muachane na Rigathi Gachagua kwa sababu ako na kibali, na ile kibali ni ya Mungu, sio ya watu, ni ya Mungu. Hata wewe utampenda tu. Mtu ako na kibali anapendwa na mpaka warogi. Wachawi wanampenda. Haya, ni wagweta mundu gwitwo ni wagweta mundu gwitwo Kimani Ichung'wa na wagweta mundu gwitwo uyu wa Kiamba, mũmbunge wa Kiamba Kawanjikũ. Acio nĩ andũ arĩa twanagweta mũno gũkũ studio ici citũ, andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra mũno, Ndĩmendete mũno, mũno. Na njĩra nene. Na It's so unfortunate rĩrĩa ithurano cirekĩka, especially mwena wa Mount Kenya, tũronire mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ agĩkuruhanio na goons iria cirakorirwo cigĩthũkangia indo cia andũ na cikĩũraga nginya andũ kũu Ol Kalou. Hihi ithuĩ ta Agĩkũyũ, tondũ no Agĩkũyũ maragwetwo, nĩ Agĩkũyũ na aya nĩ anake, reke ndĩmete anake mena a very strong future ya ũhoro wa ũteti. Hihi nĩkĩ kaĩ marenda kũninwo? Nĩkĩ kĩramatwara ũguo ũkona rĩu nginya nĩ mambĩrĩria kũhũrwo na andũ? Nĩ ndĩronire kũrĩa Kĩamba kũrarĩ na maandamano. Andũ a Kĩamba makiuga Kawanjiko must go. Na Kawanjiko nĩ one of the people arĩa marutĩte wĩra mũno mwena me ũmbunge. Hihi nĩ hena andũ maramahĩngĩca makamera ĩkai andũ anyu ũũ nĩgetha Marahĩngĩcwo nĩ acudi na Kawanjikũ rĩ, twamũgweta nĩ mwanake mũnini mũno na maũndũ marĩa areka rĩ, matiratwarana na gĩtĩ kĩu kana na ũngai. Nona ta rĩu ndamerire atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ĩroka makire. Rĩu ũrĩa aragia nĩ aragia nanga aragia, acio angĩ nanga maragia. Mũndũ agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, mũnabii ũyũ rĩ, maũndũ marĩa augaga rĩ, karĩ kĩ kĩ mbere. Rĩu ithuĩ ti gũkiria gũkirio rĩu biũ, tondũ angĩkorwo nĩ aragwetanio na maũndũ maya rĩ, na ũrathi ũrĩa ndanaheana wake rĩ, akahũrĩra thimũ akanjĩra ndigane nake rĩ, niĩ nĩ ngũkwĩra tondũ nĩ ũhoro wa Ngai ndingĩtiga. Na Kawanjikũ nĩ aingĩ towe. Njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ rĩ, kĩbari kĩa Ngai kĩngĩkwehera, kĩngĩanjia kwehera rĩ, wanjagia kũmenwo nĩ andũ na nĩ raithi mũno, na ndĩrakwĩra nĩ raithi mũno gũkona gĩtĩ kĩu rĩngĩ. Wĩmenyerere mũno, onokorwo niĩ nĩ wagaga gũthikĩrĩria, onokorwo andũ makwĩraga anga niĩ ndiaragia ũru waku, heanaga ũnabii. Na niĩ heanaga kinya mwena wa opposition, onao ngamera na aya ngamera na muonaga ta tũrabeba mwena ũmwe, hatirĩ. No Kawanjikũ, reke ngwĩre, Ngai egũkweherera, ũgũkorwo ũhana mũgate, ũgũkorwo ũhana mũgate dry. Mũndũ ũrarĩa mũgate kinya mata kanua nĩ mathirire, ũgũkorwo wĩ dry mũno na ũgĩkĩona gĩtĩ kĩu nĩ ũgakĩginyana mũno. Koguo kwĩna andũ Ngai ekwarahũra mena hinya mũno na mekũiguĩkana. Mena hinya mũno na gũkonekana kwĩna mũndũ wanageria kũrũgama kũu na ngona nĩ ageretie rĩmwe merĩ matatũ ũguo, nĩ agerangĩtie kũrũgama. Kwĩna andũ maroka mena hinya mũno na nĩ mekwendeka. Na nĩ ngũhoya Ngai andeithie, ĩĩ, anyonie nũ. Koguo Kawanjikũ ona gũka gwĩtetera rĩ, angĩkorwo tiwe ndwagĩrĩirwo gwĩtetera, wagĩrĩirwo ũthiĩ wandĩkithie kwa DCI. Uge kana warĩ ho kana ndwarĩ ho, kana nĩ ũkuga wathire na ngari yaku rĩ, ona guns itagĩthiĩte na ngari ya borithi na mathiĩte na ngari ciao. Yeah, true, true, true. Na ngwĩciria NTV nĩ marekire documentary ya kũhithũria nginya mothiũ ma andũ acio. Akawanjikũ. Ma acio thigari icio icio cirehumbĩraga ciothe, hena maũthiũ mao marutĩtwo na tondũ Murkomen arakiugire nĩ mareka ũthuthuria. Hatirĩ ũthuthuria. Hatirĩ. Ah, ũngĩona mũici atĩa nĩwe ũyũ, wage kũmũnyita, ũcoke uge ũreka ũthuthuria ũkanyite mũici? Nĩkĩ ũrathuthuria hau? Hatirĩ, no gũtwara twara ũũ nĩgetha mũtwĩre kaba ũguo. Maina Njenge amwehereire, tondũ rĩu Maina Njenga nĩwe ũngĩrathiĩ na ngori ĩno. Ĩ nona rĩu citingĩretwo guns, kũngĩratuĩka nĩ mũngĩ. Nĩ mũngĩ. No Ngai nĩ mwega, ciugo iria nderire chairman twĩ kũrĩa Nyĩrĩ nĩcio arũmĩrĩire na Maina ndaragia. Na ngĩmwĩra na rĩu nona njũragano iria ciĩkuo ĩ ti nyingĩ biũ. Rĩu korwo Maina ndahorerire rĩ, kũngĩratuĩka nĩ mũngĩ kĩ ũrĩa ũtongoragio nĩ mai. Na ningĩra Maina, Ngai aranjĩra nĩ gũkũgĩa na njũragano nyingĩ mũno, na njũragano icio nĩ ũkaigĩrĩrwo, nĩ ũgacokio njera, nĩ ũgatwarwo njera. Na akĩigua, tondũ nĩ mũndũ nake wĩna bata na bũrũri. Nĩwona rĩu andũ aya rĩ, mendaga o gũkenio, o gũkenio, o gũkenio. Maina ũcio wathiaga na andũ ake rĩ, kana gũgathũkia gatũma andũ ake rĩ, mĩcemanio ĩkahurunjũka rĩ, Maina mahorera na maturia maru twamahoera rĩ kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, ĩyo ti amahoeire. Andũ acio ndũrĩ ndũmaiguaga na ndũngĩmaigua, na nĩ wega mũno. Ngai aromarathima na meke wega. Na Maina ũkire ki, no kũrĩa ũkwenda gũthiĩ thiĩ, no ndũgathiĩ kũrĩa andũ maregetwo nĩ nga chairman, ndũgathiĩ kũrĩa andũ maregetwo nĩ Ngai, tondũ wathiĩ kũrĩa andũ maregetwo nĩ Ngai. Mbara nĩ ikwarahũka. Kaba ũmeno ũgĩka ũgĩka ũhoro ũndũ ũrĩa mwega na ũkĩaria ũhoro wa ma. Na Ngai nĩ egũgũteithia mũno, Ngai akũririkane. Tondũ nĩ waiguire mũgambo wa Ngai na ũgĩtĩkĩra gwathĩka. Ndwarorire ũnini wakwa, ndwarorire ndirĩ rĩtwa, ndakwĩrire ũrĩa gũbangĩtwo na ngĩkwĩra ũru nĩ ũgũgũkora. Nawe ũgĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai. Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Amen. Mũtungatĩri, kũringana na maũndũ marĩa tũronire kũrĩa Ol Kalou, andũ aya mehĩtĩte gĩtĩ kĩu nĩ makuoya kũringana na gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire kũndũ kũu. No aikari a Ol Kalou marakĩmenya tondũ ithuĩ kũrĩa tũragĩra ũtukũ, tondũ nĩtworire kũndũ kũraihu mũno ũtukũ, twacemanagia na anake bara. Anake aingĩ mũno. Anake acio tũkamera ithuĩ tũrĩ a media, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩhũrirwo. Na nĩ thengio mũno nĩ aikari a Ol Kalou, hena andũ arĩa nginya matũtwarire kwao, magĩtũhe cai, magĩtũhe nginya irio. Niĩ ona ndĩrainũkire na jacket ya mũtumia, ona ndiũĩ, na ngobia araheire yake, ĩyo nĩyo ndĩrainũkire. Acio, atumia acio twacemanirie harĩa Jaguar petrol station, o hau Karau town. Ngai amũrathime mũno makĩria. Andũ aya ona mehĩtĩte ũguo, aikari marakiuga no nginya marangĩre kura ciao. Ũndũ ũyũ rĩ, ũigĩte Gachagua ha? Na ũndũ ũyũ rĩ, ũrabundithia president witũ kĩ? Kuonania atĩ to ndũngĩhota gũ force andũ mathure mũndũ matakwenda. Rĩu rĩ, ũramũbundithia atĩrĩrĩ, nĩ mũrege nĩ Ngai. No nĩ kwĩringĩrĩria areringĩrĩria kũrĩ andũ. No Ngai rĩ, ũgĩwakinya kũmenwo nĩ andũ rĩ, Ngai ambaga gũkorwo akũmenete. President Ngai nĩ airĩte ngoro nĩwe. Ngai amũtahĩkĩte na maũndũ make mothe. Na nĩkĩo narageria kũhinyĩrĩria andũ nĩgetha andũ mamwende. No nĩ ngwenda kũmwĩra, ũhinyĩrĩrie andũ, wage kũhinyĩrĩria andũ, wage kuga andũ matige kũragwo, Ngai nĩ arĩkĩtie nawe. Ngai arĩkĩtie nawe biũ. Akaira ngoro na agagũtahĩka na maũndũ maku. Koguo nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona ũngĩgeria kwĩringĩrĩria kũrĩ andũ ona ũmahĩke, reke niĩ ndĩmũteithie tu. Ona kaba mbia icio citwarwo children home. Rĩu mbia iria irahũthĩkire oro Karau rĩ, ciraiganĩte ndĩkie rũthingo rwa kanitha. Ndĩkie rũthingo rwa kanitha na ngĩ na V8 ta ithatũ na ndigwo na kĩndũ bilioni 1. Nĩwona? No orĩ no manange mbia magĩka ũru gũkĩra gwĩka wega. Mbia iria ciranangirwo rĩ, icio iragĩtigarire iracokirio rĩ, matikĩmũnengere mwambe mũcokie kamera, tondũ nĩ bũrũri mũrathiĩ kuoya mohoro makinyĩre andũ a bũrũri. Nĩwona? Niĩ njuge president ona ũngĩka atĩa, ona gĩthurano gĩa 2027 ũiye, ndakwĩra angĩkorwo nĩ ũkaiya, tondũ aritũ no maige matikwenda mbara nĩ atũiya. Mĩaka 3 ĩgĩthira nĩ ũkona kĩũndũ kĩrĩa ũgatũngana nakĩo gĩgakũritũhĩra, ona ũrie ndĩroire gĩtĩ gĩkĩ gĩake. Na niĩ ũguo ndĩrakwĩra nĩguo gũkahanĩka. Reke tũkĩre 2027, 2028 January ĩtiguo gũkanjia. Niĩ no ndĩmwĩrire ndũkanaiye, na arĩa mamũiguagĩra nĩ mamwĩre ndakanaiye, tondũ ona aiya ndagakorwo na hinya. Koguo andũ a opposition nĩ tao magakorwo magĩathana bũrũri ũyũ. Na nĩ ũkamenya Ngai egũgũtindĩkĩrĩria handũ gakona-inĩ, kanyũmba karĩa Uhuru arĩragĩra, ngwĩraga kau nĩko ũgũtũra ũrĩragĩra, na nĩ ũkũrĩra mũno, nĩ ũkũrĩra mũno. Na ndiũĩ kana nĩ Kindiki ũgwĩta kũteithie kana nũ, tondũ na Kindiki mũtikĩrĩ hamwe. Nawe nĩ wamũmenire na ũkĩmũtahĩka, na ngoro yaku ndĩendete Kindiki. Wamũrehaga hau eta mũhiano atĩ nĩ deputy president, deputy president hatarĩ atarĩ ngoro-inĩ yaku. Na iyo ndaiga gĩthure Kindiki, korwo waigua ndũmĩrĩri ĩno, ũke ũnjethe niĩ ngwĩre na harĩa ũgaconorithĩrio na mĩbango ĩrĩa ũbangĩirwo. Na niĩ maũndũ makwa njaragia ũrĩa Ngai arandeithia. Koguo kwĩna ũru mũnene mũno na president andũ nĩ marĩkĩtie nawe, na wenda gwĩtĩkia rĩ, weterere mweri wa 8 na wa 9 na wa 10, nĩ ũkuona bũrũri nĩ wa kũgarũrũka mũno. Mwaka ũyũ nyambe ndie gũthiĩ kũu kũngĩ, mwaka ũyũ kana mwaka ũyũ kuga nĩ gũthira rĩ, kuma mweri wa 8 rĩ, nĩ ũkũmenya andũ nĩ marĩkĩtie nawe, nĩ ũgũtũngana na gĩconoko kĩnene mũno. Ndaragia ngaiga atĩ nĩ mũgũconorithio, nĩ mũgũconorithio. Gĩconoko nĩ kĩnene mũno kĩ mbere. Rĩu rĩ, no kwa andũ nĩ makĩriganĩirwo nĩ njumbe ũcio wa hĩndĩ ĩyo ĩ, no rĩu nĩ meterere kuma mweri wa 8 ĩĩ gũthiĩ ũguo, mũgũconorithio mũno. Na nĩ wega ndĩmũririkanie atĩ mũtungatĩri we nĩ wanona mawĩra marĩa tũrutaga. Kamera icio maroire kana thimũ icio maroire nĩcio tũhũthĩrĩte na njĩra nene kũ air na kuonia andũ project iria thirikari ciĩkĩte. Nginya nĩ tũthiĩte mathibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa president arĩ na tour ya Murang'a, twathiũrũrũkire nake thikũ 3 tũkĩonia andũ project iria president ekĩte. Koguo rĩ, ithuĩ ta memerekia, ithuĩ tũtikoragwo atĩ ithuĩ twĩ mwena wa one term kana twĩ mwena wa two term, ithuĩ tũmemerekagia kĩrĩa kĩrahanĩka. Angĩkorwo president nĩ araruta wĩra, angĩkorwo nĩ mahingũra thibitarĩ wa Kenneth Matiba, tũgathiĩ na tũkauga thibitarĩ ĩno nĩ yahingũrwo. Angĩkorwo nĩ thoko maraka, tũgathiĩ tũkauga thoko ĩno nĩ yakĩtwo. Koguo andũ acio maroire kamera icio citũ, mũtũcokerie kamera icio, mũmenye ona ciĩna footage ta rĩngĩ ona ingĩ tũtitharĩtie cia project cia thirikari iria makoretwo magĩka kĩrĩa. Na tondũ nĩ twanona hau gabere thirikari icio ingĩ cigĩkorwo cikĩhinyĩrĩria amemerekia, ĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Dennis Itumbĩ ahũrĩtwo hakuhĩ oragwo akidnapĩtwo na gũkũ, nĩ twaĩire because he was one of us. Tondũ nĩ mwatũmire ũhoro ũcio ũmenyekane wa Itumbĩ rĩ, na Itumbĩ e thirikari-inĩ rĩ, Itumbĩ teithĩrĩria andũ aya. Itumbĩ wĩ Mũgĩkũyũ ta ithuĩ. Onokorwo akũrinũ acio me hau, akũrinũ acio nĩ ndamerire kinya wĩ hau na ũkĩigua, na tũgĩcemania nawe kũrĩa Bruce Payne macakaya-inĩ. Onokorwo no makwĩre ũru wakwa rĩ, niĩ ndikoragwo na ũru na thirikari. Niĩ nĩ ũhoro wa Ngai heana, niĩ ndirĩ mwanasiasa. Dennis Itumbĩ niĩ ona nĩ ngwendete, na he kĩndũ gĩatũmire nyende Dennis Itumbĩ. Niĩ ndingĩenda kũmenya mbara ciao na president kana Rigathi kana andũ arĩa angĩ kana arata ake. No mũndũ ũcio nĩndonire nĩ mũndũ ũheaga mũndũ gũtũ agagũthikĩrĩria. Mũndũ gĩtĩo mũno. Ona ndathiaga ona thirikari-inĩ ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩ njũru. Tondũ korwo thirikari nĩ njega rĩ, mbara ici itingĩrĩ kuo. Ona Dennis Itumbĩ rĩ, rĩtwa rĩake rĩtingĩthũka. No gũthiĩ ũmũthĩ ũgakorwo gũkũ, rũciũ ũgakorwo gũkũ, thirikari ĩngĩ yũke, ona ũkiuga Dennis Itumbĩ ti mwega, thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ, ĩkorwo nĩ ĩramwenda. Koguo ndũngĩhũra mũndũ. No no njuge atĩrĩrĩ, mũndũ mwega nĩ mwega. Mũndũ mwega nĩ mwega. Dennis Itumbĩ, ona korwo no Rigathĩ wĩna thirikari rĩ, ndangĩthũra gũkorwo wĩ nake. Nĩgetha ũkamũteithia. Ona Uhuru ndathũrire, ona Ruto ndathũrire. Nĩguo? Niĩ no njuge Dennis Itumbĩ, niĩ kwanja hakwa nĩ ngwendete mũno. Mũno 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 mũno. Na wĩ mũndũ mwega, tondũ nĩ ũthikagĩrĩria. Na nĩ mũndũ ũtuaga macira wega mũno. Mwaria kamwe ahaca. Ũyũ aigua ũguo, we nawe ũkauga ĩhĩ, twagĩrĩirwo twĩke ũũ. Mwakũiguana mwĩraga thiĩi mũiguane. Nĩwona? Niĩ wa mbere akũrinũ acio matingĩnyenda, acio marĩ hau. Na atongoria acio meĩtaga Ngecaca. Andũ tũhũ mũno. Rĩu ndũngĩona magĩka mahoya mangĩ ma kũmũhoera. Kĩrĩa marendaga nĩ maronire. Rĩu mũkahenio, mũkahenio nĩ mareka mahoya. Nĩ mahoya rĩu gĩthurano gĩakuhĩrĩria. Na no kũhenio mũgakorwo mũkĩhenio nĩ akũrinũ acio. Dennis Itumbĩ kaba niĩ ngwĩraga ma. Akũrinũ 7 no wa two term. Aya angĩ othe gũtirĩ wa two term. Kaba gũkwĩra ma. No no tũgĩũke mahoya tondũ mahoya matirĩ one term kana two term. Dennis Itumbĩ teithĩrĩria andũ aya kũgũra kamera tondũ kamera ciao nĩ irathire. Na nokorwo nĩ marakĩhetwo kĩndũ kĩnini, no rĩngĩ no arakĩonire. Ĩyo ĩrarĩ tigiti tondũ andũ 30, mũrarĩ 30 kĩ? Andũ 37. Onawe wĩkĩte ithabu rĩ, 37 rĩ, ngwĩciria ona Rigathĩ nĩ kũmenya atanamenya mũrarĩ andũ igana. Andũ 37 rĩ, na kĩrĩa mũronire rĩ, ona ndũngĩhota kũgũra thimũ njega kamũira ũgethe mbia cia kamera. Na to Itumbĩ, ona mũndũ ũngĩenda kũmateithia, ona wĩ wa opposition kana mwena ũngĩ kana mũkenya wa kawaida, teithĩrĩria andũ aya mena thĩna mũnene mũno maraca. Ta rĩu haha tũroya no nĩ kwĩyũmia, mbaru iratura mũno, arĩa angĩ makomete itĩ-inĩ harĩa, ona matiraigua tũrauga kĩ. Ona ũrĩa meyarĩte kũrĩa. Ta rĩu Mateithĩrĩrie. DPP, tondũ kwanza ahũrirwo, DPP akorirwo nginya mbembe-inĩ. Nĩ thigari icio. Nĩ ndonaga. Nĩ ndonaga. Magĩtunywo thimũ, matunyagĩrwo kũu mĩgũnda-inĩ. Ngai aromũiguĩra tha. Ona wa Mũmbi rĩ, angĩkorwo nĩ wa Mũmbi nĩ ũgũteithĩrĩria andũ aya. Rĩrĩa kwa Mũmbi ti mũthuri mũru, ti mwanake mũru, nĩ mwega. Ici ciĩtagwo siasa. Koguo wa Mũmbi, teithĩrĩria andũ aya magĩe na kamera. Kamera ciao nĩ irorire. Onokorwo mũtinakĩoya gĩtĩ rĩ, haha no Akenya. Rũciũ tũgakorwo na andũ aya. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ithuĩ tũtirĩ na ũru. Na so no ĩthirĩre hau. Yeah, na rũrĩrĩ rwitũ ithuothe tũrĩ andũ a rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ, ona tũgĩkaga maũndũ Tũtige marĩa mothe kũmenana. tũtikaninane. Tũtikaninane tũrĩ andũ. Tũtikaninane tondũ rĩrĩ, twaninana rĩ, tũkũrora nakũ? Andũ a Ngai. Koguo twĩtĩkĩre, tũkirĩrĩrie, twendane, tũgĩe na gĩkeno. Onokorwo amwe nĩ a two term na angĩ nĩ a one term, ithuothe tũrĩ a Ngai na gũtirĩ muoyo number one na number two. Tũtige kũragana, tũtige kũmenana. Na niĩ nĩkĩo wonaga ona Martin wa Janet egwa two term na ndĩ kwa one term, ithuĩ twacemania nĩ tũrĩaga na tũkanyua karangũ, tũkarĩa na tũkanyua ona ngarũiya nĩgũtũkora tũkĩrĩa story, na gũtirĩ mũndũ wĩna ũru na ũrĩa ũngĩ. Koguo ona ithuĩ tũtikamenithanio ningĩ mũno nĩ atongoria nĩ ũndũ wa maũndũ mao. Nona twendane, kũrĩa ũkwenda gũikara rĩ, waikara. Niĩ na niĩ rĩ, ndĩ gũkũ kwa Rigathĩ wa Gachagua rĩ, niĩ ndĩ kĩndũ aheaga atĩ ngaria. Aca, niĩ Rigathĩ nderanjĩra ndeto atĩ aca, niĩ nĩ niĩ njaragia, na niĩ ona tũtirĩ twaikara thĩ tũkerana atĩ haha nga ĩhĩ. Nĩ wega mwĩtĩkĩre, andũ a Ngai, twendane, tondũ ona thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka rĩ, no tũgakorwo tũrĩ o a Kenya, ti atĩ nĩ bũrũri ũngĩ mũgathiĩ. Koguo njuge Ngai amũrathime, na ndĩmwĩre no tũragĩthiĩ na mbere na kũgũra sound, mũtigakĩriganĩrwo, na no tũthiĩte wega mũno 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 mũno. We ũngĩenda gũtũ support na sound ĩrĩa tũragũra ya gũthiũrũrũka tũkĩhoyaga tũgĩitaga maguta o toguo tũrekire oro karau, na mũtigagĩtũnyitĩre naguo tũgĩita maguta, tũraita kũgĩe thayũ. Niĩ maguta macio ndamahoire thikũ 14, kũmahoera, ngĩra Ngai maguta maya ndathiĩ namo kũrĩa oro karau ndamaita, Ngai ndũkanjonore. Maya ti maguta marĩa matwaraga ndege. Kũngĩkorwo kwĩ maguta mombũkagia matũmaga ndege yũmbũke rĩ, maya ti ma kũmbũkia ndege, no nĩ ma gwĩkĩra andũ aku hinya, nĩ ma gũtũma bũrũri ũgĩe na thayũ. Ngĩthiĩ ngĩhoya ngĩhoya ngĩitaga maguta. Ona rĩu rĩ, tũrenda rĩu wĩ hau wĩna ngari ya road show, ndũnengere niĩ thiũrũrũke. Ona wenda njoke ngũcokerie, nĩ ngũcokia. Ciraumire kũ cia campaign na tũratindaga tũgĩtia rori haha, tũkaiga tũnengere irio, tũnengere speaker cia campaign? Nĩ cionekanaga, no wakinya nĩ cia mahoya, icio itionekanaga. Na tokorwo nake Ngai ndarakĩenda matũhe. No nyende we wĩ hau wa 1000, wa 500, wa 200, wa 10,000, 5,000, nĩ mũnyonetie wendo mũnene mũno ũrĩa mũkoretwo mũrũgamĩte na nĩ twambĩrĩirie. Rĩu twĩ kĩndũ ngiri, tũrorete 600,000, na nĩ tũretĩkia Ngai atĩ nĩ ikũgũrĩka. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩtũhe support nayo ũrĩte. Namba ĩyo noyo ũngĩtũnyita nayo kĩenda mahoya, na twĩna ngurubu ya mahoya. Ĩyo noyo ũngĩnjĩra gwĩkĩre mahoya-inĩ nayo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen, amen. Na ndĩmũcokerie ngatho eroreri aitũ, o inyuĩ mwerorera video ĩyo nginya hau yakinya, na ngohoya o rĩngĩ, angĩkorwo werorera video ĩyo na ndũrĩ ũra subscribe, ngakoya subscribe na ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na nĩ wega, ngũmenyithie tuma na mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kĩhoreri kuma kũrĩa gwa Kĩhoreri Updates, nĩwe director witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo DPP kuma kũrĩa gwa Kikuyu Star, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Wangũi kuma kũrĩa kwa Wangũi, gwĩtagwo atĩa Wangũi? Channel yaku ĩtagwo atĩa? Koi Media, yeah. Media. Koi Media. Na tuma na mũndũ ũgwĩtwo Wambui kuma kũrĩa kwa Wambui Media Hub, na tuma na mũndũ ũgwĩtwo Kish wa Muthoni kuma kũrĩa kwa Kish Media na Mwereri TV, na tuma na mũndũ ũgwĩtwo Debbie Wambo kuma kũrĩa kwa Debbie Wambo TV. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. Niĩ ngetwo Timo Castro. Nani Bishop Prophet Maina wa OTC.